Riri niryo rita rĩa mbere mũtongoria wa AZIMIO Raila ODINGA na mwandiki munene wa Court Francis Atwoli gwikora igongona-inĩ hamwe kuma rĩrĩa Atwoli agarurire mũrũgamo wake na guthukira ũritũ President William RUTO. Omothe magicemania igongona-inĩ rĩa mathiko ma ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Kotu Rajabu Mwondi kaunti-inĩ ya Vihiga. Ũteti mũhiũ ndũnaga kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩrĩ, ODINGA akĩoya mweke ũyũ kũruta mahĩtia mĩario ya ica ikuhĩ ya President William RUTO akĩhe mũkana mwonjoria ũmwe ũrĩa ũrerĩkana nĩakoretwo agĩthararia mĩhang'o kambuni-inĩ ya cukari ya MUMIAS athame gũkũ bũrũri-inĩ kana ahingĩrwo njera. Nasema ati wewe utahama, utakuweka wewe jela au wewe utaenda kwa Mungu. Hiyo mazungumzo na gani? Sasa Kenya hii imekuwa ni yake. Anakuambia wewe toka. Na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe unajua. Raila ugete eno nĩ mĩario ĩtabatie kũhũthĩrĩrio na nĩ mĩario ĩraiga bũrũri hatĩka-inĩ akĩmerĩrĩria RUTO nĩ kũgeria gũcokia bũrũri matukũ-inĩ ma kũigĩterwo no kũringana na Atwoli ĩno noyo njĩra ya kũng'ethanĩra na aungumania a indo cia mũingĩ. Tusijadhari Kenya mtajipata mahali ambaye mtu anashikwa namna hii anatoroka na haonekani. Vitu kama hivyo hatutaki. Hiyo ninasema careless talk. Bwana Atwoli, mwambie rafiki yako usifanye hiyo. Shenzi sana. Anasema kama wewe ni kateli, wewe ni mwizi, ni jela, ama uhame Kenya, ama uende mbinguni, unaweza kurudi utatea hao makateli. Na wewe ambao unasema huko na wananchi unakuja kusema hiyo anaongea ni mambo ya imla. Atwoli ndanetigithia gucokia maitho na hau thutha akiuria mwena wa mũng'ethanĩro wĩtĩkĩre gĩthurano nĩ gĩathirire no nake Raila nĩ akinyĩrĩire o matirĩ na bata na thirikari no marongoreirie gũtetera mũingĩ na gũthingata ũma na kĩhoto wa gĩthurano kĩhĩtũku. Mimi nashangaa viongozi wa ODM na AZIMIO, when will it occur to you that the election ended 1 year ago? It is not here anymore. It is the common voter, the ordinary voter who votes. Why do you want us to live in denial? Na vile mwenzangu kutoka Uganda alisema, nisipoingia pale, waziri wa labor, yeye ndiye ameappoint. Akimkataza usikutane na hao watu wa kotu, nyinyi wafanyikazi mtapata wapi mshahara? Yeye anasema ni anakwenda huko upande ile nyingine ya serikali, pembe nyingine pale anasema ati wengine shenzi sana. Shenzi sana. Yeye ndio shenzi sana yeye. Wewe unakwenda kwa mkutano ya RUTO na msifu wakanzikani. Maya magithiaga na mbere atongoria matiganĩte nĩ mekinyirie mathiko-inĩ ma mũteti James Osogo kaunti-inĩ ya Busia, amwe ya arĩa megwĩkinyĩtie arĩ nĩ hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi, minista wa mathako Babu na Mwamba gatagatĩ kangĩ. Ũteti ũkonainie na mwerekera ũrĩa gĩcigo kĩa ithũĩro gĩkoya mwaka-inĩ wa 2027 ũkĩheo ũritũ nĩ atongoria kuma mĩena yerĩ ya kĩũteti. We are correcting a lot of mistakes from the past, like the mess at MUMIAS Sugar, the mess at NGWATANIRO. A lot of problems which have to be fixed. Tutaangalia maslahi yenu kulinda ugatuzi. Ugatuzi umewezesha sisi kufanya maendeleo katika kaunti zetu katika kila kona ya nchi hii. Thikũ cigana na hĩtũku President RUTO nĩ erĩga gũtiriha icera rĩake rĩa thikũ ithano rĩa ũkũria kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.